Icigo cia gatagati ga bururi ithũĩro hamwe na iria cia Rift Valley nĩ imwe cia iria itanyĩtwo gũkorwo ikiamũkĩra mbura nene kĩmera gĩkĩ. Arĩ ihinda rĩa igetha, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa rĩera bũrũri-inĩ Samuel Mwangi nĩ ahinyĩrĩirie arĩmi kũgetha na kũiga magetha mao wega nĩguo metheme mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ wĩigũ. We are seeing sustained heavy rainfall for parts of northeastern Kenya, parts of the coast, and also to a good extent part of the central highlands of Kenya. And this heavy rainfall has resulted in destruction, flooding, people being cut off, and all these things. Oho akauga nĩ wega andũ gwĩthema mĩtino ĩrĩa yumanaga na mbura nene ta mĩtino ya barabara, gũthererio nĩ maĩ na kũgwa kwa manyũmba. So the advice the farmers would be for them to get the crops out of the farms and use alternative methods to get them to the required moisture content. And this is dryers which I believe are supplied by the government for the farmers to use. Mbura ĩno nĩ ĩratanywo gũthira gatagatĩ-inĩ ka mweri ũkĩte wa December. We expect that the rains will continue for the better part of this month and start subsiding in December. So going into December we expect the rains to significantly reduce, and towards the end of December we should see the rains disappearing altogether. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Kamuri.